na tukaigua nima watu hutoka mbali no ageithio ni mheshimiwa witagwo Waziri Alice Wahome ndageithika arauga ati we ugaga we advocate boy child advocate yes. Lakini jaribu kuturusha wasichana hapo kidogo wakinyia boys chao jizi wasichana makona ndoingi muno kumaririria Gara child andu ingi akumenya boy child rekoragwo etindikiririo muno riu mheshimiwa ri itanathie muno ri riu ni ndoka guku ndirimenya ni amacambiki ma guku wapa arauga mitambo-ini thank you na wapa ni murata wakwa Elibo Media arauga nake atakoragwo kuu Mbugua yes na kairitu getagwo Ciro wa Gathuku ga kuria Naivasha nako karauga ge kuu na mutumia ungi wetagwo nyina wa Wini haria Banana nyina wa Wini wa Banana yes wakwa ni mutungatiri wa hau Karuri riu koguo nake arakiuga mitambo-ini riu ngamenya andu aria makoragwo macambiki guku wa Monica wa Kariobangi na acio angi mwaniki wa Dania othe acio ni macambiki yes unio turi kabisa riu no wanjia guthie ukaingira kanitha-ini wa PCA ukariria tumia guild riu we no wanjia no wauga ndu guikara hari ati weterere wone wira wa counseling ni ndi weterera tondu no igua ni aciari makuire tene andu aria aciari makua tene ni mehangangia muno tondu mathe wanyu gucoka huruke mutheni utwirire ahurukire mami hindi wanduta nyumba andehe Nairobi ri ndainukire rita rimwe Easter tugikarania nake Good Friday na Saturday na Sunday kicoka Nairobi mami aikarire wiki imwe akigwa na ngari na gikwa oh my goodness koguo ndire na karugano riu ka ndi wira-ini riu aciari meho na baba kwite ndi form 2 koguo riu ni twatigwo guo yes riu koguo kaguna njia kwihangia o mundu na njira yake especially riu nie na aria manumirire aya me mbere yakwa ri twari na kagap koguo na mena family o eri uyu muiritu ni muhiku na mwanake ni ahikanite koguo riu nie na tumwana tutu twiri twi thutha wakwa ri riu ithuĩ ni twatigwo rucio ona mathi ndanaria kamucere akoneanagwa mutungatiri karugano gathiro uguo ahuruke uhoro no uhoro warikirira uguo riu twagithii uguo riu ni urathi ukiaragiria andu o ukihunjagia o ukireraga mundu umwe na hindi yo tondu ni uthire wauga nduri muthuri aumite ni waku muthuri kwao ni haha Kangemi Kangemi bari ya Muratha iyo ni Kiambu County ni nene muno Kangemi ni bari nene muno ni mucii munene ni andu aria mauga turi nyumba nene riu ni hikite nyumba-ini nene ya Muratha mbeo ya Muratha ni nyumba nene muno koguo riu ohikite Kiambu koguo wi wa Kiambu riu kou matiakire the larger Kabete itanagitinio na constituency riu yao ni andu Kabete kau gaka ka rugongo ruru no riu guo ni agicokire politically siasa uria igithiaga riu migunda itu ikoragwo ya Dagoretti no riu ni agicokire magikirehwo mwena uyu wa ikoragwo Westlands constituency no riu aturia kou matikire andu a Kabete kou ni Kiambu koguo hau niho gathakame ga Kiambu gagukunyita wega ugieka ukabete kau ukabete kou nikuo ngukobia nikuo ngurutana naguo na riu ngituike muturi wa guku anyiterera tondu ikere wi mumemereki ugucie microphone yaku wega ngakuigua riu hau niho ngugituikira muturi wa guku na mucetorire ngagiceto kuria gwitagwo Ruiru ikara Ruiru gwakwa ni Ruiru nyiterera hau riu no wanjiriria ni wamenyekana hanini uguthii uguo ucoke umenyekane atia wega riu nie ni ngwanjia guthii uguo ngariria andu magongona-ini makanitha-ini ndakora ni ndetirwo muno makanitha-ini muno ngariria andu riu ni ngimenyekanire riu ona kanitha gwitu no nyanjirie kwariria andu riu APCA magongona-ini no riu particularly muthenya uria andu mekumenya wega ri ni ndamba ndathii handu igongona-ini ndona andu ni maingira nyumba gwatigwo andu aya matigagwo nja gwaingirwo negotiation kuri andu aingi matigagwo nja ni ndarugama tu ndanjia kwariria andu acio na ni mundu ndatwarite murata ndamutwara ri ona nduri MC na ndire MC no ni ndamwira atiriri ona gutiari anga MC uthoni ucio athuri aya nona athuri aya mahua microphone makauga no tuthiete makaigatea reke tumenyane no tuthiete ndigani kararia uria atongoragia ri ucio no microphone yahuhaga kihuha riu kuma hau muthuri ucio mathuri acio magicoka
ngiru haria mwisho no ine haga wakwirwo andu ni makira ni manjia kunegena kinyuaga ucuru ni ndarugama ndariria andu amariria andu mundona andu makena riu amariria na life skills iria riu thomete na iria nyonete muturire-ini riu ngianjia gukimariria ni ndarikia ndaikara thiria kwaumirwo nyumba ri mundu mokira kinjuria atiriri ungiuka gwitu wariria andu gwaria guku ri ungirihia atia ningi amba kurigwa atika kurihagi oye na aba kurigwa kai kurihagio tondu riu ni no nyenda Jesu na riu na ndikire wa Mothers Union nyenda gutungata Ngai na mutumia mutungata na ndio iheo isikana irihagio no nigetha ndikiendie guoya na haha ni ndirakiona njukire na feri ngimwira 5,000 ai mundu mekuriho hau icio 5 ndakariha Saturday ekuriho muthi na njirire kwao agirithio thoni wao ngiariria andu riu ngianjia gwitwo nuru haria ngumenyekera wa kirumba witu riu bururi wothe uragio uyu nuri nie ni uthoni ngwitwo ni mutumia haha King'ero na titene muno it was 2015 kiambiriria-ini au kana 2014 yes mutumia ajita handu thoni ajitari na ni wathika mutumia ucio etagwo mama Wendi mama Wendi ajita thoni wake na kwacoka gwatuika ati tondu yari ngurario ngurario ri ona ndiaragio ni atumia yaragio ni arume ni mama Wendi insist atiriri yakwa ri wa murathani akariria andu kwathie haria tutanarikia maundu macio ri no kauga mukamwende kaithano arie kandege kaithano kaicio ithano nicio ciari kagarura muturire wakwa no tondu ria ndarugamire ndaria ndaririe ngiuga atiriri atumia merute kwendana mutumia we uhikite wirute kwenda mutumia muruguo tondu tiraguthondeka we tari we mwaciaritwo muci ucio tofauti yaku na mukamuruguo no riria muokire mukurugi ukambere thutha wa miaka bote mukamuruguo aroka no inyuothe muri oki andu angi nio mekwao muthuri ithe ciana icio ciarite acio mekwao ni thakame imwe no mukuru uria wokire noguo mukamuruguo nake oki niguo riu tofauti yanyu ni mahinda ti ndu mbere gukira uria ungi kidi kaundu kau ndiikire gatumire gakenia na ni gakirekondwo kioyo ka video ndina gakuo kayeruke na tumakarazi uguo kare riu ndecinite muhure upio muthenya ucio ngethambite ugathira na ngofia ya yellow uguo handu ndirariria kamuteini mundu akioya ka video oya ka video ri mundu ucio agigathie agigaikia ti Facebook riu ti ndiracikacika no ngaikirikwo kanyamu trend ni ngitrend bururi the following day mwanake ucio no wahurire thimu mwene akiteta kurira thimu ngwere ni ndiragwikiria Facebook na ni ura trend reke nguthekie muthoni ni ndiari Facebook koguo na ndioi exactly aria Facebook gutrend ku ndamenya ona gutrend ni gwika atia gutrend ni gwika atia ni thimu ndinayo na ndina smartphone no ni thikagiriria thimu na M-Pesa riu uguo social media ndoi yako hangania ai mundu ucio akinjira atiriri nduke mundu ucio aita bishop atwarithagia taxi haria Thika akinjira na ni ngiuga ni nguthi kumuona ni getha njira ni kuko muturire ni mundu wa taxi tondu uri thimu ni andu makanjira atiriri Ngai ni twakuona ku ni twakuona ku ni na ndiam riu ngienda uyu uranjira no uranjikirire ri anja anjikirire ku athia akinjira atiriri inu wina 38,000 andu aria makuona na aria maraigua both Kenya and outside Kenya riu ni ri kanyamu kau gagigitrend nduri Facebook riu hindi o mundu ni ahingurira nginya Facebook riu ni ndatuika mundu wa social media ndiari na interest that ndangirwa ndiari na bata riu ni ndaingira ona ndaturanjuragia nginya ciana nginya andu ni kinyamu ici matindaga makirora thimu-ini cia kunogia andu riu hindi o ndathi na ndahingurira ciothe na riu ndaingira kuu guothe na nginya ma WhatsApp macio riu ni ndanjia kwiyona kuu ngimenya ni atia he was just innocent riu ni ndarikia ni riu wanju ucoke umenye riu kuma hindi yo haria riu nyimbo ici cia kuhurire haria kiambiriria ri already onacio ni nyinite kuguo ndirathi ngari uthoni na ngaina ngendia CD na ngari hukwaria riu ni ngainuka ndi mundu wi kiondo kiega riu koguo ri ni thaici ri mande ni gwakia ni ndathie kuina ndathi guthondeka CD ndenda kuina na riu ni ndathie warekia riu gutrend weekend iyo warekia gutrend weekend riu ni tondie no horo wa trend ringire riu turendaga ikou ni ndi wa kuina ni ndathie kuina njetere igogona ringira njiteirwo Saturday koguo ni ndathie ndi na rwimbo hindi ohurirwo na rwi audio ndenda kuruta video koguo ni ndathi kwa mwanake uyu ruta haha Kiambu etagwo atia etagwo urarugamite MCA ria vai
na ni ahura macindi ni arutagira andu video muno riu etagwo atia dia kireinya kari tukwandikira oro riu tukwira oro riu tukwandikira oro riu tukwira oro riu etagwo atiriri na ni ahuragira nyimbo cia muigai muno mwanake cina arugamite MCA ngidathi wabici yake haria Kiambu riu tuikarite haha turaria uria tukuruta rwimbo rwakwa na niĩ rĩ thimũ nĩ ndutĩte volume ngamikurumania rĩu tũraria hau menye nĩ atĩa akĩnjĩra ũrĩa gũkĩruta nyĩmbo na ũrĩa tũgũkĩrĩhania tondũ nĩwe hĩndĩ ĩyo warĩaga piũ nĩwe wĩkuo nĩwe warĩ igũrũ biũ akoretwo aruta rwĩmbo rwa Muigai anga we ũtũire rĩu mwanake ũyũ arakĩhũra nyĩmbo igakĩiguĩka nĩcio iraria rĩu ngamenya haha nĩho nguo njokera rĩu tũraria nake haha ũrĩa tũkũruta rwĩmbo riu ni turi hau tukiaria ri ni ngigarura thimu yakwa ukiona ni rarira ngiona ati 16 missed calls ndio nani ukumaka urigo 16 ni uragwetha undu tare woneka ni ndambire kuhurira ri muthuri wakwa nambe menye ndi safe ndamuhurira akinjira atiriri ni andu angi maragucaria imuria andu ariku ugucaragio ni andu ati anga gwe kundura tangatho radio-ini kurorio ka clip karia gaku karatirendagi no kuwi na ni kurigire no kuwi riu ndahurirwo ni mundu thimo anjira ni uracario ngikigua ko family safe ri aya angi ni magithi na mbere kunjetha ni ngukigua no uranjetha the second person ni ari then assistant bishop wa kanitha witu etagwo Bishop Muturi na riu niwe bishop wa ICK Diocese ya Mount Kenya South nake ngiona ni ekuhurire ngimuhurira akinjira atiriri he mwanake witagwo Jeff Kuria wa Inoro Radio na ni aragucaria aroria ati ni uracario riu ndamuhurira ndamuria niki anjira ati anga he kindu maragwethera riu ni tondu ndikiwe Jeff ri no ndanakimuigua ri ni githite ngihorere njigwe akihure riu ri ni thimu ya ahurirwo next ri ngikioya ngikigua kimundu giukiruruma ndiretagwo Jeff na goku gwitagwo Inoro FM tare gwake aruma no SK bacharia na ni uracario ni ati akwira ati etagwo ata etagwo Jeff na goko ni Inoro FM na ni uracario ni handu-ini SK head of radio etagwo Esther Mashari ni agwa Esther Mashari ni ona decision ati mwari wa SK amenya ni wathoka amenya ni ndaumira ona kwamba nä må ria atä rä rä anjä atä rä u woka gå kå rå cio ngä må ria kå u rä u rä nä kå kai ceceni ya Inoro ĩkoragwo ĩkũ tondũ ndĩ mĩwĩ radio-inĩ ndero etagwo Chalo gĩtũma rĩtwa rĩake rĩũre nĩretwo Njeri wa Nyandĩkĩra na Mwangi wa Mũthiora Chalo nĩwe mũndũ ũrĩa ũĩkaine mũno mũhũri wa nyĩmbo mũno Kiambu rĩu Chalo nĩwe tũraria nake ũrekondire konde rwĩmbo by the way ndarĩ arũrekondi nginya ũmũthĩ tondũ ndege nĩ ũmbũkire tuerera akanjĩra wĩ wa wana mũndũ yakũrire ndege nĩ yakũrire wagĩtwo rĩu niĩ Jeff akĩnjĩrĩra Dennis Spirit nĩ kũ ndũĩ kũu ndũngĩmenya for sure angĩkorwo ndũkinya Facebook gwĩkĩra 2 weeks ago rĩu rĩ mũndũ akangambirĩ rĩu ndĩramenya Dennis Spirit ndathiĩte na kũu ngĩthi gwetha kĩ na niĩ njũĩ karuti gaka ka wĩaki wĩ gũka Nairobi gũgarũrũka ũguo na kũhunjana gũkũ kabete na ndaharũrũka ngaharũrũka na gwitũ rĩu niĩ nĩ ngũgĩcoka rĩu thutha ũcio rĩu Jeff tukionane na ngĩthiĩ kũu na ngĩcemania na head of radio mĩario-inĩ yakwa rĩ nĩ pikĩtwo over time nĩ njaragĩrĩria mũno mwana wa kahĩĩ na ndaragia ti na ũndũ wa ũrĩa mũndũ erutaga no nĩ ndakoretwo ndanjia kũgĩa kaũndũ ga kuona mwana wa kahĩĩ tarahinyĩrĩrio mũno rĩu ũkona ona tondũ ndĩkĩrĩ o kanitha-inĩ ngona athuri uria maratindĩkwo ta mũbara kuma atumia mokĩrĩrio na nĩ monire narĩo ritũ nĩ rĩakinya ihinda ngĩona no this was not the idea yarĩ atumia matige kũhinyĩrĩrio nĩgetha nake mwana wa kahĩĩ atige kũhinyĩrĩria mũtumia amũreke atuĩke kĩrĩa angĩendire gũtuĩka no ti kũmũkomonga rĩu toguo niĩ rĩu mũthuri wakwa njĩtĩkĩria ngatuĩka MC na nĩ mũtungatĩri na nĩ etĩkĩria mũtumia kĩharo thi ngatuĩka MC nĩ kũrĩ athuri angĩ matangĩtĩkĩria 100% no rĩu ũyũ nĩ anjĩtĩkĩria no rĩu ũrona nĩ kũrĩ airĩtu angĩ rĩu wetĩkĩria rĩu ũkanji gũikarĩra andũ waumagario warekwo rĩu nawe mũthuri ndũkũmũreka arie rĩu ngĩona society ĩna tũmaũndũ tũu twa kũhinyĩrĩria boy child nĩ ndakĩiguaga mĩario-inĩ yakwa nĩ ndĩraria ngarĩrĩria ũhoro wa kĩhoto kĩa mwana wa kahĩĩ na kuguo rĩ ndathire rĩu ngĩrwo nĩ Esther tũgũkũhe Saturday ta 2 warĩria andũ ithuĩ radio tũtiandĩkanaga
twira mundu aririe muingi muingi wa kugura ona ithuĩ tukwendia muingi wa kurega umerie na ithuĩ tutikona kindu kingi tungika niĩ njuma iria ndathire igĩrĩ muingi ukiuga bas rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ gũthaka tũthakaga na muingi nĩ tũrĩ rival company na rival company ĩyo nĩ ĩragwetha harĩ gũkũnyitũkĩria moko nĩ tuona thĩna rehema oka ũhũre kĩroya rĩu koguo nĩ ndacainire immediately rival company rival company nĩrĩkũ tũtigakũruta Facebook rival company ĩngĩmenya content ĩyo nĩ njũru mũno gũkũhuria ndagĩka rĩu tuoguo tuona tũtikwenda mũthako tũkũhe contract oro rĩu na nĩma rival company nĩ yakoretwo nayo yanjia gwetha kiripu ĩyo ĩkĩtwo nũ rĩu nyamakĩma ĩtondũ nĩ ngũririkana nĩ twacemania na mũthoni wa kĩrumba na gũkũ Nyamakema o gĩtiribu kĩu rival company na njia kũnyonithia ũrĩa kambuni ĩrĩa hũrani biũ thĩinĩ wa Kenya no rĩu nayo ĩrĩa yakwa nĩ yacanũka atĩ rival company na tondũ ndathiĩte njuma igĩrĩ rival company twacemania na kairĩtu kau mandĩkĩte kũu getagwo Mũthoni-rĩ gakanjĩra atĩrĩ we tigana na kũu gũtirĩ ngumo kũgĩa ũka tũkũhe ngumo rĩu niĩ ngĩmenya twacemanirie kwao kwa Nyiracirũ wa Chawako kwa Chawako twacemanirie rĩu ũkĩnyeneria guoya na ngĩrega kũgũra tũgake njikare kũrĩa mũciĩ mũnene tũginotana na nĩ korwo mũnene no akĩigua ũguo ũmũthĩ akĩhe ngiri 20 aigua tũkorwo twĩ advocate a kambuni ĩno rival company na nĩguo matũtindĩkire na gũkũ rũgongo niĩ mũciĩ wa tũginotana nyũmba ĩrĩa nene ngĩikara kũu wa Mũthoni niĩ I'll forever be grateful na kĩrĩa kambuni ĩyo ĩranduire tondũ rĩrĩa ndanjiri kwarĩria andũ magĩkĩigua haya ta kwĩ mũndũ ũrarĩria rũrĩrĩ andũ makiuga haya anga nĩ tũkũgĩaga ngatha ya rũrĩrĩ na he handũ warũga ũtanambia topic icio igĩrĩ he handũ waremagwo nĩ kũrĩhia ngĩgũcanũra no kĩrakara mũno kĩngĩrĩra mwaka rĩu niĩ ndathiaga ngarĩhia andũ ngiri icio 5 ngiri 10 ngiri reke ngwĩre karũgano kana rĩu kandakaragia biũ niĩ nĩ ngwĩtwo ũhiki wa mwanake wa Lake Naivasha Resort mwanake Rahabu nĩ kũnjĩta ũhiki wa mwarĩ wa mũriũ Rahabu akahũrĩa thimũ akanjũria atĩrĩrĩ my sister ũkũndĩhia atĩa kamera atĩrĩrĩ ithu ndĩmũrĩhĩtie kambũria 10 ma nĩ kũrigwo ma ngwĩre akĩnjũria icio tu ai kanya ona ndietereire hau niĩ gũtakĩrĩ mũndũ nyendete ta mũtumia ũcio atakĩrĩ mũndũ wandĩta wagu niĩ mũtumia ũcio ngĩtũra ndĩmũgocaga nĩ ũrĩa ndĩhire goro niĩ ndĩhire goro niĩ reke njoke thiĩ MC thiĩ ũhiki ngũrĩ ũhiki ũiyũrĩte kĩharo kũrĩa iria-inĩ MC kĩharo megũthĩte hau Wandaro Kamĩtĩ na Kĩgomo nona nĩ ma MC marĩa mendagia biũ bũrũri ũyũ mekũu Wandaro angora njũririe atĩrĩ oi Ngai agũteithie mwarĩ wa ithe witũ ndũgakorwo rĩ tiko tondũ nĩcio acio marĩhĩtie magana ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũcio Wandaro anjĩrire ũkagĩa hakiri ũkende oi mũtumia no nĩ ũĩ nĩ kwaga kũmenya rĩu niĩ kwanza rĩu ona ndĩrakĩigua ta ndamwĩtia nyingĩ no rĩu werĩ tondũ arĩa angĩ makĩrĩha 5 rĩ na arĩa twaria ndagũcanũra wakĩrakaraga nĩkĩ no kĩrakara no kĩamba kũ nĩ bro nĩ wamenya rĩu we no irritating no wĩ mũndũ kwanza rĩu mũndũ ta kũĩ wega rĩ tondũ kwanja ũmwĩranie kĩũndũ coke ũmũthekerere rĩ rĩu nĩ mũndũ akuona wĩ mũndũ wa wana mũno rĩu twacemania ũnjĩrage we rĩhia wega rĩhia keki ngiri 50 rĩu ndariga ũkaga wĩna mũtwe mwega ngiri 50 ũkĩrakara ngũrĩhwo nũ ũkĩrakara na ndĩrenda gũkwĩra Mũthoni ndĩratigire ngiuma gũtinia keki nĩ ndarĩa gũigana igana mundu akaigua tu ndihia kĩrĩa ũkũndĩhia no mũtumia ũcio ũtagwo Chawako ndagũtindĩkire ũrĩhe 50 tiga gwĩtia au ngiri 5 ta mũkora ndakũragia atĩrĩ nũ ũkũrĩha
tondu ekona ndametia ithano ri igwa mundu akijati ni ungiatutiniria tondu riri hau guka hau ri muru ri hatakirira goro ukariye ngiri ucokie u na ndugatukirirwo in fact yona wacuka matatu hau ri ni akiri o mundu ngahuti uguo kanitha ndimuhuti uguo ndimuri akuwe hau bara akurehe kanitha riu twakuneinya ukiri sawa ugetikira na no kuria ngimegukwira atiriri riu tari uona ungiuka ri tari ungijiriga gutinithiria na akiarihire 2,000 tondu riu uhiki wari haria banana in fact ni mutungatiri tha ici wa ICK yetego Njoroge wa cucu atungata aroka ICK hau etego Sentiani riu mathaini ru uria wa mwendagiria muiritu ni wanjiraga tithie etego wa Batoni no akuria karuri wa Batoni we Ngai akuone wa Batoni anjirie tutagikiaga 2 Kwa ndo bati kuja ndeka ibuku riri ndagucanu kana ndagurekerera riu wako ndari guigiriria wa Batoni na yo njire wa 50 ri ukiona ndirenda thina riu ngigithii uguo riu andu aria manegenagirie horo wa marihi macio riu niwe na riu ucio ravunya Mungai tondu gutho horo ucio ni anjiria atiri tondu ni acokira kihe wira mwega na kindea wega akinjira ni ukugia hakiri we hakiri ri ni ukugia yo gikihetwo ni Ngai ri gitihetwo andu othe ukihuthire wega agithomera kuma hau kiheo ngikibangithia raini njega riu ni ndirakirutire wira kuria kwa Royal Media miaka iyo andu magikimenya riu ni ndaumaga inoro rucini Saturday ngariria andu horo wa parenting ngarikia ngamauge horo ngathi uthoni ngathi muthoni ndatongoria nginya ni mthemu ni mangania maundu maria maundu magongona kuge nginya ngwikunya uguo ngari gukane ndoka guku we ndo twacamani nawe kundu gikunya ni ugekunya uguo koria uguo gatundu sawa uguo toria wonaga rigiji akiuga ni sisi tuko hapa ndaretekia kamera ni wewe kamera ni wewe tiga ni wewe kuo tondu maundu mangi Ngai awekagirwo karigwo kane niwe ati witirwo ati ukitongori tara riau tiria mere Mungai riau ona ria Jomo akiri ndatongori maundu magathi uguo kori haiya can you imagine unendaga hivi Ngai agukinyagia can you imagine riu uguo niguo Ngai ekaga riu githia ngoguo riu ni ndirakiaria kuu nakuo ndagutha miaka ingi gwiciria ni Ngai andwaraga na completeness yakinya complete ya Ngai akahingura chapter miaka 7 ingi 7 wow guku nakuo ndagutha o 7 wow wa 7 ri ndakira ndiriona andu maranjira atiri ni leadership utongori no utongori ngamoria ndongorie ku uno githie giti kia bunge kiriku kia woman rep gera andu atiriri ni akohe kindu nditigirite thiini wa muturire eta siasa thi ngarumo ni andu manume ni horo wa kurumo no kuitangienda ngaigua ara marakenjuria makanjuria atiriri kahe hairumiru mana goikia nyitirira mundu ithu tokurumo rugathonga mbere na maica mbere ni kindu kiria nditigirite no kurumo ni kuguo siasa nanie kando ndagithie ngiringagiririo no muthenya umwe ri ndeka event rundu 2019 riu ni ngatho ni giogona twabanga in fact igogona uria curi yathondekirwo ni ciro Bonyeza kabangira igogona haria ruiro riagira muno ni ndakwira ngikinyia thainya ri nderago kiharo kina andu riu ta 10,000 no gukiuga ni gukinye 10 iria ndaingirire kiharo drone nayo media ara mari nayo nginya jaga kiharo kiu jaga wara ikibia kiuma na andu kindu between 35 and 40,000 can you imagine kundu nguriro thimu ni security ya kiabunjirwo mcemanio wa githemba kiu tutigwenda utikana igue tutingihund crowd igana guo ruiro crowd te ugatwara Kasarani ungikare crowd te ringi ruiro utakuruca inje that was true ningi maka ndike ndahoro thimu ni thirikari ndahoro thimu riu ni OCS na ndahoro nginya ni OCPD ya bundero riu umenye that was a security na kwina inegene muno na ina security kwanja gwacoka riu ni ndirio hau ri ni ndigogona ini riakwa ona mama ndire na idea anything political no ndetete waziri Moses Kuria inde wakire MP wa Gatundu Kuria ri egucoka anjukire we Maina Njenga no kana Sonko no kena Maina Njenga
ndukirore bururi githe bururi ndwathuka rimwe ucio bururi githe ndwahitana hau ne wahitana riu ni nguhura thimu ngero that was a security breach. Yes. Rita rĩrĩ twakuohera next time if you have such a crowd ũgĩe na kĩongo ndũkanagerie kũrehe crowd ĩyo rĩirũ ĩyo nĩ threat nene mũno andũ tacio tia kũhũndũ kũu. Yes. Rĩu ngĩkĩigua andũ aingĩ makĩ assume uma mũcemanio wa ũteti na kũrĩ na ũndũ ngwendaga kuga no mbere ya Ngai niĩ ndiarĩ na ũndũ niĩ ndacokagia ngatho na ndĩkenie and of course ngĩikaikia mbere hau hangĩhote gwĩka maũndũ merĩ matatũ na Ngai akĩndwara. Rĩu niĩ nĩ ndagĩthire ngĩragwo nĩ andũ nĩ ũkũrũgama mũtungatĩri ũmwe wa kanitha witũ wĩtagwo Gĩthaiga rĩu kũrĩa Karura ũcio akĩnjĩra wekira tiga kwĩtetera nĩ ithuĩ tũgagũtetera ihinda rĩu rĩakinya. Ngĩgĩthiĩ ũguo nyina wa Mũngai ũcio ndakwĩra rĩ anjũririe atĩrĩ mũthenya ũmwe ngĩmwĩra niĩ ndingĩenda ũteti nĩ anjĩraga nyingĩre siasa ngĩmwĩra niĩ ndikwenda anjũririe atĩrĩ tondũ wĩciragia gwĩka atĩa ngĩmwĩra niĩ nyendaga wĩra ũyũ ndutaga akĩnjĩra wĩra ũcio ũrutaga andũ ũyũ ũthiaga thaa ici hau ũrĩrĩ hena tũwamũratha tũngĩ tũkĩte you need to plan your exit plan. Tondũ rĩu rĩ uma njoku uma rĩu exit rĩu wĩke ũndũ ũngĩ na mũndũ exitaga rĩrĩa rĩtwa rĩ igũrũ ti rĩrĩa rĩathiĩ thĩ rĩu anjagia kwĩraga andũ na nĩ ndatagwo wa mũratha mere wa mũratha rĩu nĩ ũyũ nĩ igana marĩtio ũguo warĩtio kaigua atĩ agĩcoka agĩthiĩ kwangĩaga kũgĩa na exit plan gĩa na exit plan. Rĩu ngĩ-exit ngĩmwĩra exit plan ĩyo nĩ ngũmĩbae ngĩkĩenderia family yakwa family yakwa mũratha wakwa nĩ mũndũ mũgima ena mĩaka 25 rĩu njĩrire atĩrĩrĩ mam hiyo sasa ndio inaitwa kutumia akili. You exit when you still have a name. Tuwa mũratha twenye tutakuja tukushtue hata wewe utashangaa tutakubomoa. Sasa mam enda ngĩmũria atĩ mũratha ũngĩkahingũra Facebook ũguo kore ngĩtwo maraya akĩnjĩra lakini wewe si maraya si wao ndio watakuwa makuita mam go for what you know and you know you can make it enda ngikiuga wacha tuulize dad tukiuria mũtungatĩri turakĩigua ndeto iria ihaha ũracigua rĩu ũgĩgakora gũkũ kwĩrĩtwo atĩ mũtumia wa mũtungatĩri maraya ũyũ rĩ akĩnjĩra no ndũĩ nĩ ngũĩ I know you. Do I need to be told who you are? No. Ningĩ kwĩra atĩrĩrĩ go for your dreams. Ndakwĩrire go be what you want to be. Tondũ rĩrĩa ndeka MC kwĩ rĩmwe ndathiaga ngahĩngĩcana nona ma MC ũrĩa me mĩtugo rĩu aya agathiĩ agatongoria igongona sound igekĩrwo rĩu nĩ ya Mwakĩrumba rĩu tũrĩ o kũu kĩgoco-inĩ ya mũkĩra ngatho ũkaigua nĩ rwacenjia korwo nĩ ndakũĩ tene rĩu ũhoro ũcio ũkona nĩ ũrathĩnia andũ a Ngai mũratha ngamwĩra rĩu ndĩona andũ a kanitha tũhoe ũramathĩnia akanja tigana nao githĩ ndũrĩhirwo andũ a kanitha tigana nao igĩrĩra indo haha tũrĩ ũtungatĩri niĩ rĩu haha nao rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ we songa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ image ĩno kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũtumia wa mũtungatĩri nĩ taitũ na kũu we wĩ mũtumia wakwa you just go as my wife with my blessing. Thiũgerie ngĩmũria atĩrĩrĩ ĩingĩgwa akĩnjĩra ũgakĩinũka gũkũ ũkagwa ũinũke gũkũ ũruno ũgwe ũinũke kwa mũndũ ũngĩ ũgoka gũkũ ũkũhe pore na tũgakũrugĩra gaturungi karĩa wendete ũkwĩre ũyũmĩrĩria ndawa cia gũkoma. Rĩu niĩ ngiuga aya mahete rũtha ũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrenda kũũria tondũ na aciari aku matikĩrĩ ho-inĩ. Kuma hau the next person ndahũrĩire nĩ Bishop ngĩmwĩra Bishop niĩ ndeciria Bishop anjĩrire atĩrĩrĩ na nũĩ no ũhote haiya tamaka we no ũhote ngĩmwĩra Bishop thiĩ akĩnja go for it thiĩ ũgerie ona arĩa mekuo nĩ kũgeria mageragia. Rĩu niĩ ngĩkĩgwa kuo rĩu nĩ ndakĩingĩra bũrũri ũngĩ itamenyaga ũrĩa ũthiagwo ndĩramenyerete kũrũgama rĩu nĩ ndoka gũkũ nĩ twagĩthiĩ kwa deputy president nĩ twagĩkĩra ngũbia rĩu kwanza ndekĩra ngũbia kwĩ mweri 17 rĩu nakuo kũrĩa mũciĩ otugi no tana mweri 18 ndikũroka tondũ rĩu nĩ ndathũkia maũndũ rĩu niĩ ndamba kũrigwo rĩu ndĩ atĩa rĩu nĩ ndamba ndaingĩra mũcemanio wa campaign ya mbere kwanza twamba twathi haha Wangigĩ ndakĩamba ndoka therete biũ nginya ndĩ na kĩhũa mũtwe rĩu ndiona ndiramenya gũkũ ndamba ndoka na kĩhũa kĩ-flashi nderwo rĩu gũkũ mũndũ haica haha ambe ũgeithie mũingĩ ndakĩrũgama ndamba ndarigwo rĩu magaithagio atĩa andũ niĩ menyerete mwathani agocwo rĩu nĩ wa mũratha
mumero ahinguka ndio ndambiriria hindi riu ni ihenya guthie tu ihenya tondu nomination citire haraihu na ni ndakiikia kiharo kiu kia nomination ni twagiuka ni twagithie ni twakuhiriria ni twathi nomination wakirumba ngwire ni ndaigua atiriri Kiambu constituencies ni 12 polling stations ya Kiambu ni 1,000 na magana meri akama 11 na ni urani di agent koguo agent ndirabatara agent per polling station gubatara andu ngiri icio ciothe na andu acio magukiriho milioni gukinya 2 we na mbia we kwanja ona cia campaign ni ndi niguo ndamba gwiciria atiriri cia campaign icio cika ni ndi kabesa karade nako kanini uri gakukairio na nginya ha ne uri ni ndaigua ati riu turamba twambe kia agent niä rä ndakä hurå ndakiuga atä rä rä niä agent rä niä ndikä rä niä reke rä u ndä kä hurå kä re niä ndathiä ndaikä ria yakwa kura na ndärenda gå kwä ra wakä rumba niä ma ndathire må ciä gä koma tondå rä u rä ngå thikwo ndirä na agent atä kwä agent ndärathikå ria kandä tå ci no rä må nyaka å rä a ndarä naguo rä githurano giki giothe turarugamire andu arothe turarugamire nao Kiambu ri atumia ri othe twari ni theri koguo gutire ati waticagira we hari mace no ngari witu wa guku gwitu kwa kiria wari na Royce kwa competitor kwari na Royce Jerry Kim Royce Kim ati ari ungi Shania Gladys ro hari angiwe atha mtwari nana riu ithuothe ri ati mundu wina waigwe kena meguthai masos ati ni akota kuja kura masos yukaga gakeigwe ngari wito mana producer ganyariri na ni kwirutira ucio mandangerihire agent ugithi toro riu ni ndaidoka akiharo tuli aya eri ara turetha tigiti wa ari atatu ara turetha tigiti wa UDA yes riu ni twagithie ni twagitana kiharo tukiona ni uni atia niä rä hwainä ndaigua kura rä tå rathi gå tarä ra kå niä rä u rä andå manjia kå njä ra atä rä rä kå rä gå kå gwä tagwo gä thobokoni na kura ciaku nä ciataroi na nduma na agent no gå gå cainä ra rä u ngakä mwä ra we no we å gå cainä ndenda gå kwä ra wakä rumba ngai atuä te kä rä a gakå he ndå kå mä struggle rä u nä a magå cainä rä u niä ndä racainä rwo nä ma agent ma kä ama ndå kä ama kä na agent ma agent marä a me kå u ma kä ama rä matiagä cainä ra ma MP maya nao twarå gamä te nao rä aingä nä maheire support arä a makä rå gamaga constituency må ndå akä ra andå ake na må rorere wa må ratha na no rä u yo nä goodwill no marege rä u ciathi gå thoma kå rä a kisti rä niä ona nä ndathiaga gå concede defeat tondå må ndå wĩikarire nyũmba na Kiambu yauma soko mjingä kinyä te gatuenyaga githä ti andå magä tue matua å rä a mekwenda we nä å thire ngoi niä ndathiä kisti ngä igua marĩtwa no maragä thomwo ngakä igua Njeri no agä thomwo Njeri nä athomwo ngakä igua kaå ndå kau no karä reke cianjie gå ka ciana gå kå rari na gũkũ Gatũndũ no thi gũkũ Gatũndũ sawa icio nĩ ile cia nithi rĩu ũrĩa warĩkarĩra mũratha Anne Wanjiko icingĩ gakaikio kamwe mũratha Anne Wanjiko kangũcindaga o hau rĩ niĩ ngĩndikire o nĩ ndĩracinda nĩ ndaheo tigiti wa UDA. What are you saying? Yes, it was as simple as that. Ngai akũbangĩire hatirĩ kĩndũ wahũthĩrĩte gutire struggle riu ni tondu tunini riu tutu twathiaga ugacina jesi hari ugakimariria na no igua riu ni already ndina base ya ma boy shout ya andu aya akuru ni makinjitikitie muno athuri kanitha riu tumaundu tatu riu ri ni ni ndakirikia nominations ni ciarika na ndakigua riu haha ni ho Ngai akiri na ndakirwo ngithie ngioya certificate na ndoya riu niwe wina riu ni ndina tigiti wa UDA Kiambu. Yes. Sunday yo yarumirira ri ningi ndetwo kuria mucii wa Utugi ni kurenda kurorwo horo wa andu aria maraumire media marathie siasa-ini riu ndetwo ni Gacuria ni host umwe Gacuria njuri atiriri wa muratha ureciria andu a Kiambu makuhe giti gikiri ni ati ungienda kwamba kumekira miturire-ini yao ngimura Gacuria Kenya mbengwira he kindu kiiginwagwo muno ni andu thaici nona turaumire covid twacoka twahetukira muturire wa maica kindu kiria gigucoka kingire bururi uyu ni thina wa meciria andu megutuika troubled tondu andu amae na biashara ndi ciathira mundu ahe na mutumia ni amutiga ndirakwira kiundu kiria gikugwa guku
Keoererwo. Gogekiari. Atia bu. Nyambo agetirwo agoroki. Ni darumio. Darumio. Riu darumio kuria mucii wa tugi gatoka garumio goko kwenda ngituika riu goko mundu aingira show arenogora na ni. Mundu wothe waingira goko woma. Ni murakeigua. Nina ndiriagiria ni ndiwe gatonye. Ndiriagiria muno kumuona. Gatonye no nginya tumechua. Anyanura. Ni ndi ndamuona. Person. Ndi ndamuona. Yes. No ni ndera gwati. No ni goko introduce kuri gatonye. Gatonye akorumeti. Nĩ arajĩra atĩrĩrĩ atĩ ngĩithĩrie mheshimiwa wakwa nĩ wa Kiambu nĩ wa Ndeia. Ajoya na kiano. Atĩ ajoya aroka gũkũ. At least ndwakĩrirwo niĩ mũno. Akaya. We nĩ gũcoka ũke. Tondũ rĩu ningĩ rĩ akanege kuoneka kau ka story gatinarĩa mũno. Gatinarĩa. Gũtiagĩrĩ previous year rĩ nĩ kwarĩ na Thanksgiving kwa Njoroge wa Gĩthĩnji kũrĩa Ruiru Stadium. Yes. Na nĩ ũkĩoe Ruiru Stadium wara korwo kuo keki yareho. Rĩu niĩ narĩa ndarĩ na yakwa na ndahetwo ya kiro 20 ndamĩtigire hau. Rĩu ĩno ya Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ nĩ yareho yaigĩrwo na ndatinĩria andũ na manjia kũheo. Yes. No nĩ cio kaingĩ na manyamũ ma plastic. Yes. Ciareho mwena ũyũ. Na icio nĩ irapĩtwo na kanyamũ gathaka mũno. Koho na karibo nĩ haha igũrũ. Rĩu niĩ ndikĩrĩ jesi yakwa. Jesi yakwa ĩngĩ harĩa ya Quickmart harĩa Ruiru andũ a nduthi hau ũguo. Matirakĩnjĩta wa Morash. Nĩ tondũ ndingĩrĩ mũndũ wa media rĩ. Na ndĩna macambĩki rĩ. O icio. Kumbe kwĩna mahĩta maramenya. Kaka nĩ tũkarĩa nako mũthenya ũmwe. Ithe tũkoragwo twetereire kũharagania. Alafu rĩu ndĩraikio tondũ ndĩretha nona kwarĩ gũtuku. Ndĩretha gacĩra karĩa ngumĩra tondũ nĩ njũĩ anake acio mekaga. Mokaga makang'aũra ndayasi. Rĩu mamĩng'aũra rĩ makauthia keki mwena ũrĩa marĩ. Ũgũkorwo wĩ hao. Rĩu niĩ ndĩretha nginya gacĩra. Kairĩtu karĩa gakwa rĩu ke mũico ũrĩa nĩgetha tuone ũrĩa tũkuma tũthiĩ rĩu ngari-inĩ. Tũrĩ nginya ona bia tondũ ngari nĩ igũtuo. Rĩu tũrenda kuma tondũ nĩthire gũkinya thaa igĩrĩ. Rĩu niĩ ndĩraikia attention rĩu ndĩrehera mwena. Weherere. Karũgano. Reke ngwĩre. Nĩwaigua nĩ karũgano kena mwaka. Gatiagĩthiĩ karitirivwo kũrĩa gakĩrĩ. Gaikio. Nako kanyuo hau. Yes. Ni akorwo kwĩ hĩndĩ ndĩndamaka maica-inĩ makwa ever ngĩtinda nyũmba ever niĩ ona ndiamakire mami akua ũrĩa ndamakire mũthenya ũcio tondũ niĩ ndahingũragĩra thimũ wa mũratha ndwenda I was on trending number 2 on trending Kenya nĩ keki ni na mangĩona trendire bloggers ciothe nginya cia state ndumire nyũmba niĩ ndiaumire nyũmba ndiramaka ndirokĩra ngainamĩrĩra thĩ ũguo nginya nda ngaigua nĩ ĩgĩire maĩ ũrĩa maki tondũ ndiramenya rĩu repercussions nĩ kwanjiri kũgĩa andũ amahenanagia wa Morathas UDA ticket repossessed atĩ nĩ yakuo nĩ UDA niĩ ndiũĩ kana nĩ makatima onakorwo ndĩ nayo nyũmba rĩ cia kũharwo niĩ nginya stress rĩu rĩ hwaĩ-inĩ ngĩhũrĩra itumbĩ kĩmũria itumbĩ gwakinya haha rĩu mũndũ ekaga atĩa ngũkua andũ ambe gũkũ makorwo marĩ nĩ magũkũraga itumbĩ akwĩrĩte nĩ kũru kwanja tiga ũguo ngacoka ngoka social media ngakora rĩu kũu angĩ nĩ mandĩkire akĩngei rĩu andũ a Kiambu mũgĩre matunda mũrĩo mũndũ rĩmwe ndikũmũikĩria tondũ nĩ njũĩ mũthiaga rĩu mũndũ anjithana karũgano na kũgũrũka na keki niĩ nĩ nginyire niĩ ndirĩ ndĩrakũhutia nĩ ũkũroka ũtheke wĩng'aũrĩre rĩu ndĩrerwo nĩ andũ atĩ mũthoni wa Kĩrumba athekete rĩu ningĩ mũragũrũkire rĩu ningĩ rĩu nĩ mwaikĩrio keki rĩu nĩ mũkũmenya no nĩ gũtheka ũgatheka ũkĩng'aũrĩra mwĩna kĩhenjũ no rĩu ndiakũiguire no ndakĩragwo nĩ andũ rĩu haha nĩkĩo tũraheta bipartisan rĩu niĩ rĩ rĩu no apologize-ire bũrũri ũcio nĩ itumbĩ tondũ rĩu ũrĩa kũroneka rĩ handũ haha hatirĩ hĩndĩ ĩyo nĩwona ndĩrekĩrwo nginya ngobia cia KFC ngũkũ ĩkĩhe andũ mbembe kaũndũ ta kau niĩ rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgaikia rũciũ apology rũciũ ta thaa igĩrĩ ũcoke rĩu ũkire andũ acio rũgano rũu rũthire niĩ kuguo ndaikirie apology ngĩcoka mĩrĩngĩti-inĩ rĩu ta mũigai wa Njoroge na ngakuĩre kuo ndagĩka igĩthira ta 20 rĩ ngĩoya thimũ ndore niĩ ndonire 10,000 comments rĩu ngĩona andũ matirĩ gĩtigana 10,000 comments ningĩ no wandĩka njanjie kũrora hanini
ngona ndina uniform ya KFC no atugoithia muno anga ni weka atia ni magianurwo ningi ma wakiruba ngigia pressure oi ngimaka ni hako hagutheka ni ndahera ni ngi ndahera king'ang'a-ini na thi yothe no gutheka no ngenagira Ngai ni undu wa muthuri uria heire tondu muratha ni aumire agithie wira na wacoka njiria atiriri riu urenda gukua ni andu no andu menaa mundu akue tari mangikana muno ngikua ukira uruge chapo turie ni nyendete kuruga chapo ukira uruge chapo turie tigana maundu maingi ngimuria ndirakiona makiuga ngaka ati ticket repossess akijana riu ya repossess weke atia ndukiri ori ithio guku tugikubataire ndutigane nacio matagaragaria chapo turie yes ni ndahota nginya gukima mutu ni stress tondu ndiramenya exactly what this means yes no riu andu akiama gitu ayuda ona matarakenda kumenya utheru makini supportire na manjia kuga tigarai na muratha tigarai na rugano ruu keke rwagithii uguo rwakua riu tugithiite uguo riu turorete ithurano riu ni twanjia kuingira riu macinani riu nuona kuiguithia andu riu ni kwira andu riu nuona ni area utari wa korwo riu ni kwira andu no kimenderie manifesto na ni ndirenda namba 1 tondikire mutumia akanitha gutuika honest yake thi kwira andu maundu ndiramenya matikuotekeka tugagithi tugakirwo riu gukuona ni gucina ngona ni twandikirwo message rucio mugoko mundu agirigana tukiona tugukibanga jesi tugagithie wakibanga jesi maundu guo na somehow Ngai ndarekire twage Ngai ndarekire nginya ihinda ria kwaga ndikuga ndakinya ihinda ria kwaga ugikinya nginya irebe-ini ria muico ndakinyire ndaika ya muthia ngiuga Ngai ature Ngai tondu ni ndakinya haha muthenya wa githurano na watangatho na data riu tiga uguo riu ningi ni gwakinya agent ningi no aria igiri igana ria 30 na haha niho hahiu hari gwatirå ndå wa gweterera yes rä u ndathiä ndamba ndona wa matangi amuria rä u gavana tondå tå kä rä nawe na nä njå wä na maagenti ndå kä mere tu rä u makä rora ciaku makarora ngao child ä rä a å tatetagä rwo nona rä u nä wamembia kuga ngao child ä rorwo ndä kä rorwo cåthä rä rie ciakwa rä u akä njä ra andå ake makä rwo nä magå kä ndorera of course nä rä u ona makä rwo nä no kwa må ndå å yå mwe arenda gavana no tiwe arenda 100% må ndå nä agagä gå support rä u niä ndatumire andå akwa kå rä a rä u ingäahotire kå nini må no kå nini kå rä a kå ingä må no ndategemeire ma MP marä a city na rä u gavana tondå nake ndakä menyaga we nä må ndå retia gä tä kä a gavana to må ndå må hå tu ti må ndå må hå tu na mayå akä rä o gä themba ta president na no twakä rä na kä ama na president rä u nä ndakä rä o very sure ona korwo no cikå iwo citingä kä iyä rwo maitho-inä ma andå arä a makä rä kä ama-inä gitu rä koguo ningä geterera kura igägätarwo rä u rå rwakä rä rå gendo rwa gweterera rä u ndå ramenya nä atä a rä u rå cinä ngä å kä ra rå cinä tondå nä ciakä rara na ngä gera mang'u haä ngä igue cikinyä te akå cia Juja cia Gatũndũ South Gatũndũ North ngakĩiguĩra kũragĩthiĩ ngauma ngathiĩ Thĩka at least rita rĩrĩ rĩu ndĩna na confidence rĩu nĩ buildire ka ũhoro ũyũ ngathii Thĩka haĩ ngakĩrĩkia ngĩũka Kĩambu haĩ nyone cia Kĩambu ũrĩa irathiĩ tũgakĩrwo rĩu ningĩ icio ingĩ ciothe ciakĩrĩkia tarĩng'i ciothe irĩrĩkĩrĩra Kist. The waiting was long. Tũgagĩetera mũthenya ũyũ naguo nĩ watuka ningĩ rĩu nĩ rũciũ naguo tũgĩthiĩ kũrĩa tũgĩikara tũgĩeterera nĩ ikinyire thaa thita tũkĩrwo rĩu ũmũthĩ no mwaka kũrĩ tangatho na mũheo certificate. Niĩ ndatangathirwo thaa thita cio tukũ. Nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrerwo tondũ nĩ ũkũkorwo wĩiguĩte kura nĩ iratuĩka tarĩ polling centers na tarĩu niĩ nĩ ndahotete kairĩtu gaka tũkire nako nĩ kandutĩire wĩra warĩ mũthaka mũno tondũ nĩ kamĩkire sure twĩna o kũndũ nĩ tũramenya ũrĩa gwaikio kura na tũgatũmĩrwo nĩ twataragĩra twĩ mũciĩ rĩu koguo nĩ tuonaga kũrĩa tũcindirwo na kũrĩa tũcindire kũrĩa kanjĩra nĩ twacindwo ngoro ĩkainama rĩu ngaigua kuma kwĩce rĩu arĩa marauga kuma nũngaria kũthĩĩte nĩ mũtamaka ndingĩenda kũrũgama no gũkua ciaca igĩkũraga no gũkua tamaka nĩ gũkua wala kairĩtu gakinyire gatirĩ njĩra kũrĩa tũcindĩtwo kũrĩa twacinda kanjĩraga Ngai tamaka rari twarĩa ciothe nĩ ngũtũrangereirwe Ngai nĩ ũndũ wa andũ arari maire akuĩ ciothe
Irari police station cia kuicio the kuothe ni ndathurirwo ni andu arari na genuinely tondu ni manjirire ni mani promise akuria twathie kura citu niwe tugakuhe nawe uka make sure ni watutungata riu gagiuka uguo gakeigua ni twakinya githunguri na kugakanje githunguri ona ku ni twaheo wow riu ara kuria tutanaria muno makanjira ta makangai no ngai ukamanya muri arumie ndio ngai no ngai kamenya hau ni twarumio igicoka gwitarwo ngiona ni tukinyirie kura 400 wow I was so humble. Ningi nginyiha ni andu acio manjitikia. Na nikio ni hoyaga ngai. Miaka eno ene itano igithira. Ngakorwo ndi kindu ingirugamiria andu acio ni this is what I was able to do for you. Tondu andu marakwihoka andu 400 na ingiao makoigua radio-ini kana gukuona TV-ini. Hatire ability uri wa mahe makiona ati uyu niguo mutigomanite. Mutigomanite. And of course campaign cia county ni crazy. Ndungiuga ati no ahotire gukinya kundu guothe tondu kuma soko mjinga nginya gatu nyaga kundu kuingi ni kuhutahutia kauti hau wathikomia no ni ngugicokeria ngai ngatho tondu andu ake ambuni manjihokire na makinjitikia na ni marathi makindirikanagia ati miaka 5 kwina evaluation ni tukarora uria waturutire ugituika muheshimiwa ni wakirumba ndakirire ngimaka ngiuria mami akuire niki akirega kuona kiria ngatuika and bonyitirire hau riu twambe turihe biru imwe na iguo tuguthekete na niguo gagucikite mangai karia kaza gake reke twambe tukwirire cukuru wa Trans Africa na niguo tugucikithitie gake matwenda gatonye no reke tukuhe Trans Africa mheshimiwa akorwo amba kuigua uguo na ni no ndiramuiguira tha ndakamake ngwire Trans Africa College ni index irathie na mbere hura 0722 518 307 0722 518-307 mutu wa Spencer ucio niguo mutu na nigukorwo ngicombine list yo mothe aria mahotana na rucio no wenda gwetia order hura 0719 345 400 0719 345 400 mweshimiwa na tondu mweshimiwa araigua kurira ri katangimenya ringi ni mamu wao werire ngai ekuri iguru munengera mwana o giti giki wande arigwa yarithia andu she's happy kora mamu angiguuririo ni mwathani eruko mamu anyu ndiamwitire ndungire mweshimiwa ni makeki ungirate na kuigue tugikururumagia na we ndwendaga guikanirio na diocese be happy be happy take heart gutire murothi utarondagwo ndwenda guithio na keki etha muthambi nene ndakora no wega waku ri gatonye na kengei ume still owe me an apology gatonye na kengei no nginya na nona nginya mutungatiri na ni mweshimua ni arira umenyere wona ndari aciari ni ararira tondu ni arenda aciari o mamenye ni mwamutindikire na ni hakwa ni ndahera na hakwa hari gutheka hakwa hatiari guguthia o atonya na kengei ni go make sure muthenya wa Jumatatu munene gacavieti uguo huti uguo kidogo niguo guthiaga no ni njoni kuruta wira na riu gutire women rep wa kona wako women rep wa Kiambu na ni ngwenda gugucokeria ngatho na etagwo woman rep correct you woman etagwo woman rep you don't represent women you are one woman representing the county rep you are a woman rep one woman representing the whole county fantastic it's an affirmative action na gacoka gucokerie ngatho ingi yo we example ya akina Harris aya tuthomaga civilized leaders aheshimiwa civilized we nduri na kuria kwari na ku tondu maundu maria waigaga ma mentor ni nduraga guku riu njokagira ati uhoro wa mentor health ni ukwenda kurorwo muno he mundu uthi uraripire cucu Kirinyaga na ni anyitirwo he uitire ciana he maundu maria marekeka ni ta mamagigi ifatona ni njugite news ukarigwo kana withino he boyfriend iroragire girlfriend ne roraga mwana wa girlfriend ko ne imenti south ukaigwa to kuma ginya social media maundu ma mental health ni real no tondu wake hindi ya siasa ciathirire na ni njoni kuruta wira hindi wengi ngugwita gukwira utwire maundu maria ugukorwo ukirutira Kiambu to tutigairie ndagika igire no ni gwenda uhinge ugitwira atia wow strong woman gwenda kuga atiriri number 1 to ihinda-ini iritu muno thiini wa bururi uyu
uteti ni murito muno niguo o uria twanakorwo tondu o hindi twarikia ni turi ga trend karia tukoragwo nako twarikia ithurano tugathie maandamano twacoka tukanjia kuruta wira so I'm imagining ni tukurikia maundu maya yes na haria tukinyite na muthamaki ura tukiri nake direction iria aratuhe ya kuria turenda guthie ni mundu wina goodwill ati bururi no mwako transform ni undu wa ciana citu ciana ici urona iregera ngero every other day na igeka maundu moru ti tondu wa kwenda kwao no ni frustrations ciate merirwo someni vijana muongeze pia bidii mwisho wa kusoma utapata kazi nzuri sana na hakuna agithoma akiragwo ni nyina thoma mundu muthomu na mawira mega mwana ucio agikirwo graduation ikiwe gigaitwo ngumo itura igima yes riwe mwaka wa gatano natari ona wira anake othe ndiramona thuku thimu-ini makihoya wira ona iritu riu kwoguo ni ndirahoya Ngai ati direction ino tuhetwo ni president yes andu metikire tumi support yes andu amwana turaheirwo andu ta Moses Kuria kuruta mawira ma industries mamenye riu gutiru ndungi turenda ta manufacturing thiini wa bururi uyu yes nigetha hakonde kiganda kiagia kiingira airetu na anake ta ngiri ithatu tukamenya that's one problem true riu kwoguo nie ni ngwenda number 1 andu itu mamenye ndikwenda kuga ati meterere tondu maroria niki mareterera uhoro ria wiho ni atiriri ni ndirakena ni kuhuthira ruga iria irendwo ni raia tondu ti kwega yes na ni ndirauga atiriri ni hakwa tutingitinda tukira andu ati tuirima tuirima riu tukire riu ni turabatara kwambararia ngoro cia andu na ngoro cia andu ni ciendaga guturio na kirigiriro muthoni kindu kira gituma tukona rucio ni kirigiriro that our tomorrow might be better than mutu uri uhoro wa hope uhoro wa kirigiriro na kwiraga andu ati rucio ni rukagira ni ndenda kwira mundu ati guku ni amenya kurahanaga riu tigana ati thirikari ndiri mbia tigana ni uria kurahanaga tati riu ni ithuĩ twikuo na niĩ nĩ ngwenda kuga president witũ na deputy president na atongoria arĩa tũthurĩtwo rĩu ranjia itwanjie kũhe andũ aitũ kĩrĩgĩrĩro hope atiriri we are equal to the task we are ready to turn this country around nigetha tuhe andu aitu kiu twameririe tondu rĩa twathiũrũrũkire tweririe andu na tutiahenanagia tondu ni ndathikĩrĩria president na deputy president makiaria nginya twĩka campaign twathi hara twaikara andu ni meranaga kana ni twahenania kana ni twaria ma no ni maugaga ni ndaigua president akiuga atiriri this is exactly what we are going to offer tubadilishe inchi after miaka 5 hawa watu watatuheshimu kwa sababu watajua rĩu koguo ni ndĩrenda kũhoya andũ aitũ rĩu tũtigane na ndeto cia kũrĩa tũimire na story njoke rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũhoya andũ aitũ nĩ atĩ maũndũ marĩa rĩu mahĩtũkĩte tũtigane namo ang'ania twahotire rĩu niĩ tiga kũnjĩra ũhoro andũ andahotire niĩ na wĩra wao tondũ rĩu tinda ngĩmagweta rĩu niĩ ndikwenda ona tiga nĩwe woka kũmangwetera niĩ rĩu ndirĩ na wĩra wao rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ onao moka harĩa tũkuonana tondũ nĩ atongoria tũteithanie nĩ atĩ tũngĩteithia kaunti no kũrĩa ndamacindĩire na ũrĩa ndamacindire ũhoro ũcio nĩ wathire tiga nĩ wewe na bata na ndeto icio we niĩ ndeto icio ndinaci niĩ njĩre president witũ atĩrĩrĩ rĩu nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ ũrĩa ahotire atigane nake deputy president witu niwe we Karen aria maumire ri tigana nao niwe we hau aokira hau aokira rucini akera andu a Kenya nie ndikuo na ndamwira kahua kanyu macani manyu iria rĩanyu gugikinya mwisho wa mwaka uyu you be talking a different story that is the Kenya I want as a mother of this region ndenda guthaitha andu aitu uhoro wa mbara ici twina cio ciorimu ati no ithuĩ turerorerwo ni ndũrĩrĩ iria ingĩ ngĩkũmena we tondu tutiari ya kiama kimwe ngikumena we tondu riu ihinda na gatonye aca ihinda andu aria angi othe uronire nginya mundu ta Matiang'i agikuo ni andu awa gatwarirwo muthamaki urona mundu ta ni mundu witu video ni moyo kinyitwo ni muthamaki mwenyewe ithuĩ ngauga atiriri ithuĩ twi haha thutha wa Rigiji na Rigiji niwe deputy president witu na atigane na ahotire u machungu meho makoria imete uhoro ucio ni tutigane naguo riu tuge ni ithuĩ I love that. Nini gwenda ku address my deputy president as I sit on this platform. Ndimwire muthamaki. Ithuĩ twina confidence nawe. Andu aria wahotie tigana nao. Tigana guti kindu magaguteithia nakio. Ithuĩ tukunyitĩrĩire ũguo. Deliver your mandate. Na ndũrĩ handũ kũgwa ithuĩ twĩna andũ gũkũ Kiambu tũramera twĩna njamba ĩrĩa ĩrũmĩrĩire na nĩ twĩna njamba ĩhotete ĩrũmĩrĩire ũthamaki ũyũ please deliver your mandate ĩra andũ aitũ kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo ta kĩrĩa waingĩrire nakĩo atĩ iria rĩa andũ a kĩrĩma macani ma andũ a kĩrĩma kahũa ka andũ a kĩrĩma tũkiuga ihinda rĩrĩa rĩgũka ndakwĩra
mo Hashimi wa Rigiji ngomwenda kumwadressera handi ona waga undu ungi ukuga uhuru wa guthondekera andu akiri makahwa macani iria na njohi iume gukwehererio ciana citu ene njohi ino meherie thumu uyu marenderia ciana citu ni wakirubona ndi mutumia amutungatiri ndaugaga ona kono gukibotoro matikibotoro imuratina uria turamenya niki ona ugikurio guku makinywe gukira ngoma ici maranywa makaguruka wakiruba thuri makinywa njohi mauka makinaga na magaciara ciana 10 riu maranywa ukona mundu aruta maithori agatheca mundu na kahiu twana matirona ngano ithiri ugu raigwa mundu no angikono na kamwe arerifa nginya akue akore ndwara nikunywa nyamu cia koma riu ni ndirauga nyamu ino ethire na ni ndiacue andu aya membere itu muthamaki na munini wake mero ati andu ama manyitiriire guku thutha kwa atumia manyitiriire atumia very strong riu uhoro wa ngaku ngano cia mari moithire riu tutigucoka kuga riu ni njoke ngiuge ni savani manjira kuriri ni ni guthi kumigira ndi mutwariro cio arametha ningire ngire areri no ria igurago ni ndamaka no thingure kugie thayu ndimwire muthenya muthehorera muthehorera na mutheo ni arutire bururi wira munene muno kuguo ni agirirwo ni kuhorera riu aikare hau tumuhakae maguta tukamuthambia tukamwira riu we uruka hau wirorere anake makiruta wira gikoine kirago wakura ni wongagirirwo ngi riu mundu agathii uguo riu ni getha onako ni muthamaki to witu nake atukuire anake amathomithie twina anake itu makiri homokite maroka methutha wake metagwa icungwa metagwa aditi anake ciothe amatue arumera mangituika atongoria ruriri atumia aya mathiete mbere ya Alice Wahome na manyite atumia mangituika atongoria akoni agakirumba mangituika atongoria mahorie tunua matuike atongoria toke tuthiete ta ruriri but above all gwenda atongoria itu ndi umwe wao mamenye ati bururi u hari ukinyite people need hope tondu muthamaki wa bururi na kioneki people need hope ati kioneki kiu no gigukinyania na giakinyania bururi u no ukagira na hari ukwagirira ugatuguna ithuothe tondu ungithoka ni ithuothe tondu na nyumwe kuo riu koguo ni ndenda kumwacua haria kibara-ini ndereba na co-driver tuko sawa na nikio turathi tukiugaga mbele iko sawa. Asante sana na Jesu amefurahi kaidi tugakorona gagiturora na tumaitho ni turugirie mohoro mako ni turugirie ni nawe journalist na niwe matirugagio riu ndi no mwaka kauge ni ndauga andu mahe hope no nginya kuiga uguo ndio mutiga mukigarurania ndeto haha muriboti ora murenda waiga atohe hope na kuria toimire ni toimire na andu acio twacindire othe tutigane nao na ni itu tutigacoke kwaria na ni itu na ona utumere atiriri riu ukai turute wira na tumuonie na thirikari ithondekagwo riu reke njoke mwana ucio tuoyo na kamera tukihimbirania tukambe kurenga kamera mohoro manjiririe tuhurane haria party be partisan nita by partisan thank you so much Anwa Muratha kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi ithuĩ turoria thirikari ta MCAs tukorwo ithuothe tukiheo gitiri kama haijakuwa operationalized haijawekewa pesa za kuajiriwa officer everything will be guided within the confines of law. Let him have confidence in members of his team.